kahinda gatabarĩra ya Kĩmũrĩ na ndĩrona mũndũ gwĩtwo Ndereti Ihũra arĩ mwena ũngĩ wa studio arĩ standby na tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Kũhana atĩa mũndũ gwĩtwo Ndereti Ihũra? Ndĩ mwega na ndirĩ na ũru. Njamba ya wĩra. Ndĩ oho. Umuthi tukimuramura ngathĩti rĩ, he kĩndũ kĩngĩ tuonire na thirikari ona kĩgeragia kuga nĩ ĩrahũrana na ũhũthĩri mũru wa mbeca. Tuonire kũrĩa kaunti ya Kirinyaga gwĩ gĩtĩ kĩrĩa gavana araikarĩra kĩrapiokĩtwo na makĩria ma ciringi 600,000. Coka tũraigua kũrĩa kũndũ gwĩtagwo gĩcũa-inĩ kĩa Mombatha kũrĩa kwa Bandari kwĩna mũgeka marekirio wa mirioni 4,900,000 ũrĩa ũrikaragĩrwo nĩ chairman wa board o ũndũ ũmwe na ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire na MD wa KPA. To hau coka tũigua gavana wa kũndũ gwĩtwo Homa Bay aratwarwo na Chiska ĩkomboretwo na ciringi 522 o mweri. Nona Waihũra andũ nĩ mararĩha igoti no mbeca igeka atĩa? Niĩ nyonaga atĩrĩrĩ Gĩthĩnji. Yes please. Kaita gatonya gũcakaya na mũingĩ tondũ andũ ma-deserve atongoria arĩa mathurĩte. Ĩkarũcemio ga gwĩcotha. No hena njamba ĩrangenirie mũno twĩnayo ĩna karaba ka 100,000 rĩrĩa twendi. Ĩkĩrĩte karatu karaba ka 100,000 rĩrĩa twendi. Angĩgũrĩra na mbeca ciake na ti cia mũingĩ rĩ. Ndĩrakerirĩirie mũno. Igwe? Aranjĩra nĩ ciakwa cia gũthũkũma. Angĩkorwo nĩ akĩrĩho kĩndũ 700,000 rĩ. We one ciake iria ciatigara nĩ 100 rĩ. Itoega gũgĩkĩra tondũ akĩrĩ mũthuri ũyũ ananjĩra mũno atĩrĩ wona tũbeca onawe ũgekĩra tũkuo twega tondũ tũkuo nĩ twĩyaragĩrĩria. Ona wekĩra ici mbeca ciaku cia gwĩthũkũmĩra rĩ. We have no problem. No ngo nĩ mbeca iria tũrarengwo igoti rĩ tũkũnegena. Andũ mena no niĩ nyonaga atĩrĩrĩ Gĩthĩnji na nĩ njũĩ ti popular statement o nĩ nyonaga andũ amwe makĩaria. Kũnegena na kwaga kũnegena nyona tarĩ kĩndũ kĩmwe. Weterere 2027 mweri 18 acio makoma kũrakaritie ũthiĩ ũkamaherithie kana ũkamacokia wĩra-inĩ gĩthurano-inĩ tondũ hatirĩ njĩra ĩngĩ. No mweheririe. Nĩ atĩ ũngĩ mũndũ kana nĩ arehwo Nairobi rĩ atĩ kaunti rĩ ũkora ningĩ either nĩ acokio wĩra nĩ Senate kana rĩngĩ nĩ acokio wĩra nĩ igoti. Rĩu bata nĩ ihinda rĩ tondũ nĩ hĩndĩ andũ maretha itĩ wakorwo nĩ ũretha na wakorwo nĩ ũretha gĩtĩ by the way Njoroge rĩu wambĩrĩrie kumĩra. Nĩ ngwenda gũikara ndĩroreire maũndũ na njĩra ĩngĩ. Ndikwenda I'm very apolitical. Kwĩraga atĩrĩrĩ akorwo nĩ ũrenda rĩ gũtirĩ mũndũ arutagwo kwa nyina mwĩhĩrĩto atĩ kaga kwamoka. Wĩragwo no nginya umĩre ũgethe gĩtĩ. Rĩu andũ nĩ mambĩrĩrie koguo nĩ ihinda rĩega rĩa mũingĩ gũthurania andũ gatagatĩ-inĩ karĩa marenda itĩ kana MCA tondũ twacemanirie nĩguo thiĩ kana twacemanirie nao haha hĩndĩ ĩngĩ mokĩte haha atĩ marakarĩtio mũno nĩ atongoria ao. Ndĩramoria atĩrĩrĩ ũtanoka Inoro arokĩte nĩ ũndũ wa radio Inoro ũtanoka radio Inoro rĩ na ndakũrora ũguo ndũkĩrĩ mwana wĩna mĩaka 18 rĩ wathuranire itĩ 5 MCA MP ucio ngetagwo atĩa senator woman rep governor na nyina county na woman rep wakĩgĩra Inoro tondũ rĩrĩ ũrĩa ũrathiĩ kũrĩ MCA ũthiĩ kũrĩ andũ acio waithĩrania kũrĩa ciothe magari rĩu ũgagĩũka na tũrenda gwĩkĩra mũrigo ũcio nĩguo andũ magĩthiĩ gũthurana makamenyaga nĩ atĩa mareka. Ndĩrenda gwĩka atĩrĩrĩ Waihũra ndĩrenda kũnengera mũthĩgi ũcoke ũnjokerie thaa 5 nĩ ũndũ wa mohoro ma thaa 5. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Asante. Twakĩambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani Koherethu 7:14 Koherethu 7:14 hĩndĩ ĩrĩa mahinda marĩ mega kenaga no rĩrĩa mahinda ma gũthũkĩra ũririkanage atĩrĩrĩ Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ macio merĩ matwarane. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ ndarĩ ũndũ angĩmenya wĩgiĩ mũtũrĩre wake wa thutha-inĩ. Nĩ ciugo cia Mwathani Koherethu 7:17 akĩnyita Mheshimiwa John Mututho. Karibu sana. Asante. Ndio wega. Gũkwĩrwo atĩa? Nĩ kwega ndũmirwo nĩ njenga njuke ndute mũgogoro we njenga ndamugeithia maiko nĩ ngarana njenga rĩ ũreke ĩmwe hena mũthuri ithe mathi kũhurũkia ngwĩciria nĩ hĩndĩ marauma kũrĩa ri funeral aretwo Ngũgĩ Ng'ang'a nĩ ithe wa Njeri na makoretwo magĩcemania kũrĩa barabara-inĩ rwa Kabete nĩ njũĩ nĩ ũkĩũĩ kũndũ kũu kuma thaa 10 na agũkĩhurũkio mũthenya mothe ararutwo thaa ici kũrĩa ri funeral acoke agĩthiĩ
akihurukio koguo Michael Njenga. Michael Njenga, pole sana. Pole sana wa Mũthuriti Ngugi Ng'ang'a. Eno karibu. Asante sana. Waima o Naikuru. Nauma Naikuru. Toko Gwakira njira. Njukiraga tene. Tondu muthi inukaga tene. Ukiraga thaa cigana? Ngiuma Naikuru tuge njukiraga kindu thaa 9. Ngamba gacokia ngatho kuri mwene Nyaga. Gacoka gakiria gagagurwo. We nĩ njũĩ ũrĩa wega ta mũthamaki. Nyina wa Njeri nĩ abangĩte mĩbango yake wega. Ona atarĩ kũu Naikuru rĩ nĩ abangĩte wega. Nĩ ũrakĩora ndirĩ mũhũtu. Ndirĩ mũhũtu. Ngakiuga ngari kĩrurume ĩyo. Ndagĩka 10 ciambe oirwo ndũgagĩtukane. Maguta makorwo ihetwo maguta mũthenya ũrĩa ũngĩ. Koguo hatirĩ stress. Wacho kugagĩũka o kahora ngĩroragĩra bũrũri ngĩona ngĩroragĩra andũ arĩa mareka ngarũgama Naivasha nganyua kahũa gĩkombe tondũ Naivasha ndĩkwendete mũno andũ a Naivasha mũrĩega nĩ ndĩmendete mũno andũ a Naivasha noguo iguaga atĩ nĩ matithuraga mathurĩte maita 5 whether nĩ ndatuĩkire MP kana ngĩtuĩka senator kana atĩa, that's my problem. Atĩ makũheire mweke wa kũmatongoria acio maheaga thaa ciothe all the time kĩrĩa njĩkaga rĩmwe rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matariĩ marĩa mekuo rĩ kũrĩ arĩa mathiaga gũtangatha nĩ aigana nĩ arĩa marahota kana matarahotana rĩu ũcio nĩ ũhoro ũngĩ wa hĩndĩ ĩngĩ koguo ndaigua kĩaria ũhoro wa hecimu arĩa menda kũrũgama meharĩrie mwĩharĩrie gũtunywo ona ũhotanĩte. By the way rita ndũkũrũgama rĩngĩ? No makangarũgama. Ũrenda kĩa gavana? Ndikuga nĩ kĩrĩkũ ithaa rĩrĩ ndikwaria nĩ kĩrĩkũ no nĩ ngarũgama. Okay. Na ndarũgama rĩ ngarũgama njuga atĩrĩrĩ ndamathi ĩno ya njohi rĩ na shisha rĩ wakinyirie kũ? By the way nĩ wagweta kaũndũ itanoka werĩ wĩ ciana cigana to twaragia? Ciakwa rĩ Ngai nĩ andathimĩte na ciana nyingĩ. Haya eke ngĩkĩeherie nyingĩ imwana iria njũĩ. We ũĩ rĩrĩ njũĩ 4 kana 5? We ũĩ 4. Haya eke njarie ũhoro wa 4. We no we mũciari no 5 we njũĩ 5. We nĩ ũĩ 5 ũcio njũĩ na ciakwa itekagwo DNA cionekaga ũguo no nĩ 6. By the way mũndũ ũyũ John Michael agĩcema ciakwa nĩ 6. Rĩu rĩ teke twarie maũndũ maya thamu nĩ njũĩ kwĩna maũndũ marĩa Njenga arakĩbangĩte mũthenya wa mũthenya njũĩ ũhoro wĩgiĩ ũndũire nĩ akaria mũthenya wa Friday kiumia gĩũkĩte. Harĩ mũciari rĩ to address ũhoro ũyũ kwĩ mũciari ũngĩ celebrate mwarĩ akĩnyua shisha? No akorwo we mwenyewe nĩ mũrogi kana enda kũraga mwarĩ. Gũtirĩ mũndũ ũĩ meaning ya shisha kana nduku ĩretagwo nduku tene. Nyambĩrĩrie hau nduku wambia ũrore kĩnyamũ kĩrĩa andũ acio magucagia rĩ makara mekĩra. By the way nĩ kĩĩ kĩu ta to demystify rĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ tondũ problem nĩ atĩ ona ithuĩ ũkĩmenya nacio ciana ciothe no iroka koguo no nginya tũtuĩke sensitive harĩ maũndũ maya. Kĩnyamũ gĩkĩ kĩnyuagwo rĩ nĩkĩ kĩu? Mbere biũ rĩ koragwo ĩ mbakĩ ĩrĩa iniũrũ no yo iniũrũ no rĩu ĩno tire tobacco ecoke gekĩrwo indo ingĩ nyingĩ including ndawa cia kulevya thĩinĩ yekĩrwo harĩa thĩinĩ rĩ kĩigĩrĩrwo kĩrĩa makara haha igũrũ haha igũrũ ũkagucia ndogo ĩrĩa handũ hethie na igũrũ rĩ ũkagucia rĩu ĩgereire maĩ-inĩ ĩkwĩhenia ngoro tondũ nĩ nyonaga ta hangĩaga na bumbles. Tondũ rĩrĩ ũragucia ndogo ĩrĩa kagerera maĩ-inĩ ũgoka ũkaingĩra mahũri-inĩ maku gacoka nawe ũkaruta ta ngari ya mwaki. Gĩkĩ nyonaga ta matũmagĩra kanyamũ kamwe rĩ tarĩ mũrica nĩ kĩĩ kĩu? Mũrica rĩu ũrarehe ndogo ĩyo rĩu ndũgwa kanyamũ gaka mekĩraga kanua tondũ nyonaga ta maceaga. Ndakwĩra kau nĩ karehaga ndogo ĩyo rĩu kau nĩ karehaga ndogo no ngwĩre atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩthiĩ gwaku kwĩna nyũmba ĩtarĩ nene tondũ we nĩ njũĩ wĩgĩtanga
muheshimiwa bedroom to nä ngwä raga aäkondrå wa kathingira å igana nyå mba ä no yakwa å komage wega ä na oxygen ya kå igana kä gera ngumenyete ri no ngwä ra tå cere gwaku tå teithanie gwakä re wä må rio wakwa tondå nä batiä ikara kanyumba kena rä ra rä a kå igana getagwo gathingira kena rä ra rä a kå igana rä u ngä korwo bahati bado ndå kinyä te hau å ngä getha giri kå u nyå mba onayo nyå mba nene wä getha giri irutaga kindu gitagwo carbon monoxide. It's common sense. Makara makihia marutaga carbon dioxide na carbon monoxide. Carbon monoxide ri yaingira thiini wa thakame ri ni uragaga mundu. Carbon monoxide. Na carbon monoxide ino ri ionekaga hinda makara marahia. Riu turaiga atiriri shisha no rimu wao ri mekiraga makara hari iguru handu ha carbon monoxide imena njari ingiraga na thiini igoka ukamigiria mwiri-ini waku direct koguo reroga kahora. Number 2 baki ino ikiritwo haha uguo ri ni ikiritwo indo ingi to baki kono wethekira ikuikire hada shisha-ini yaku ri no kunyita cancer ya kawaida no riu ino ri ina ndawa cia kulevya. Number 3 urenda kuga peddlers matumagira shisha kwendia ndawa cia kulevya. Correct. Ni risk na ndawa na nä ndimera kaingä tau handå kä rangä kwä ra må ratina nä må ru na ngä heana namba yakwa kå rä må ndå kå hå rä ire å mwe tu makuma gä thå ngå ri na ndamwä ra anjä rä re harä arä getha ndå mane ngå rä rwo sample ä yo na nä ngamianä rä ra inoro na ndä haha ndä rakwä ra atirä må ndå å ngä tiga må thuri å cio wake ndanjä rä ire wega nä harä å guo rä andå aitå harä a må rä inyuothe tarä u må thä kwä na magongona må ratina nä mwega må ratina nä njohi njega no ire muraheo ni urogi muratire to kwenda kwaria horo waguo ucio tamba uige muhahio ni ndirenda kurika na ndirenda kwaria ta muciari horo ucio koguo twa establish tuga shisha ni kiraiko gitukanitio na ndawa cia kulevya na indo ingĩ njũru ukagucia addiction ni serious addiction. Ndio mundu aranywa nyamũ ici ri ni maranywa either njohi icio ragweta woigire gutire vodka na reko na spirits ndaigire authentic ile thĩinĩ wa Kenya gutire na kĩrĩa rĩu ukinya nara menega ndana ni matie mararia no nyende kwĩra andũ atiriri mutie kuona bara ĩno tarĩ ya deputy president tia deputy president ĩno ni bara itu na iretwo war alcohol war na hindi ya bara no ngithi Ukraine ri tari kurarwo Ukraine ri thirikari yugaga raia yiyumirie ituo thigari gekiro uniform na kahama michinga gathie bara ora mari njera makahinguriro mathie bara kwina ugwati na riu ri hindi ya muraiga ati ni deputy president his excellency Gachagua arwari mbere biũ umenye gutongoretie mbuto we ureka atia we werendia mbari ukigwetagia magoti kutonda na kĩri we mbara-inĩ we no wekana we withu andu amendagia njohi ici ri na ciceno ri ni mari ciana okay wina advantage so maica ma ciana ciao makwa mahana ata ni moru muno no ucokere uguo ciana cia andu amendagia shisha na metaga itanga maisha ma ciana icio ni njuru muno na ndimerio ngororete uguo na kamera ngwire nguorote na kiara giki giakwa na ni ndiorotaga andu kawaida ngwire u muthie matura maya manene Muthaiga Karen K Lavington ciana icio ciena gikundi ithondekete uria inywe mukwinuka tene matigire indo na matigirwo uria watigirwo muthee akua na njira ciake uria gukua kana mutumia utigitwo na indo icio magana uria mathia ni muria mekaga mena kind of organization ti organization ya guthondeka East Africa industry tera East African industry organization yao ni muthuri ucio akue na indo ciake ciothe cione ciana icio ciake icio cia shisha icoke moke manywe icio mabe banywe mirigano na mathie meka maundu maria moru mana wona mageka kinya na kuria macani-ini na guku mwena wari muru and this is a very serious matter ndiramwire inywe aciari munyite giki ciana icio cianyu murigate ku protect aria watwarire ruraya ati mathome ruraya aria wekire atia mena organization ciao
ngurubu nene muno na ikorwo mwina nganja muno ni ha hindira mundu marathikagwo mwanake maroka kinya na helicopter andu acio maratora makigari we ni hindi yaku riu ubange nigetha unengerwo indo ni thoguo na mamu wanyu indo icio nicio mekurianga ciganona ni urikanaga mika yetagwo Grosvenor mugakagurwo ni jeshi yari ya muthuri mwetwa Gacathi na mheshimiwa ucio tondu ni aranjigwo aikenero atigire property 272 prime property magana 272 inyu andu aria moe muci ucio ni no manjire indo icio cie kuriu na tiwo ucio iwika koguo ri inyu murara go support deputy president thaa ici mukaigaga haria ni bare ya Gachagua na mutumia wake ndari na thina no akome gwake na arugirwo breakfast tera ndire kiroko na huruke mheshimiwa Ruto president Ruto no ikare gwake egana ni ngere no raheo na congratulations na huruke wega na gutire hindi akaigira slot iyo no ciana cianyu na inyuene mutikarikia wega ukirani ithuothe ona John Mututho ukirani inyuothe turwe na bare na turwe tutegwitigira totariu ri njuri atiriri muthuri wetagwo Gachagua ni murata wakwa njugi uguo mheshimiwa Ruto ni murata wakwa Kidikire tukoretwo nake miaka mingi muno no hakiri na ni wetu twanaria nake na tiu ona mbere atana tuika minister ari wakiri twaritie nake muno ani oi wakonta watho wa Mututho watho wa Mututho ri na murwanyo no ria munene watho wa Mututho ri ndwari na mahitio ona manyinyi na kiria kiagite no ku implement section 68 kana across 68 ya watho ucio ya regulation oguo tu hatiri kindu kinene ndigetha riri aria mararwa ri iyo niyo mishinga iyo niyo tool ya kota kurwa na bare no na riu ndiramuria atiri tondu mheshimiwa Ruto na Gachagua na aria angi mekua Kidikiti andu aria atongu biu Kenya ri inywe muri atongu ri ni mwitanite cai mutware kagina kaigano na muthi mutwarire Gachagua haria muge atiri gaka ri ni ka bara eno ya njohi bare rararwo kure Israel itonga cia kuu nicio iratwara Mbia bare rararwo Ukraine itonga cia kuu nicio iratwara Mbia na Russia bara ciothe cia narwo one ya mau aria mari na indo nio marutaga indo ciao ni muraruta na ndramwira giki thie ni murore ciana cianyu icio iranyua shisha icio iranyua njohi yogananie mukameta ati graduation ya 26 years na nyamu huano iranywa ni andu a Mathare uraikite ri ni shaka cuma gekitwo gathaka ndo twaria muthenya watwaririe ndagereire andu nyamu ma ngiri 10 nenge ngiri 16 nenge ndonire yo magiri 400 ndathire he mundu mwitake gweta haha gutoni ndi na thaca gutinda ngithii magotini no mwana wake athire ndi hau nginyuaga cai gakwa ninyuaga ndubia no atigire cukari ndatigire cukari tene muno tondu cukari ti mwega ndikwira cukari ukire cama cukari we cama no lakini ungerora kindu immunity yaku ithiaga into a crisis 68 hours walikia kunywa cukari ogwo na uranywa gacai gaku haria na cukari umenye nikio mutho uga to wanywa ndubia ninyuaga maisha macio maguko mari very disinteresting ndubia no amenya tonywa watu ka tonywa ne guthena andu acio athini ri nio maikaraga matie na merimu ino mingi ino twi nayo andu acio athini taru ngithi na gukuika bari andu acio ni athini tukiuga tukari horo wama no rore atumia uri they are very healthy ati mundu diabetes atiri mundu en high blood pressure no aitanga cia guku ri guku tuikarite uguo ri ndo itu ri twendete atumia itu ri all the men condition okay teke gutonye riri nugu tucoke wa mbere tutinatiri hawega uhoro wa njohi no tugucokereria na nginya muratina no tareke nguhe incidents irekikire kuria Juja Juja OCS John Misoi nire utwaro thibitari okiritie borithi ciake makahurana na notorious illicit brew drug peddlers Homestead iro Juja gacororo mashinani muthuri ucio oradio kana umete thibitari kuria avenio no murwaru tondu
arathecirwo na mũgwĩ athiĩte raid akarathwo na mũgwĩ iru na mũgwĩ ũcio ũratonyete ngwĩciria nuthu ndakorirwo ndona deputy president athiĩte kũmũrora kũrĩa Thĩka ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ kaĩ mbara ĩno ĩrĩ nene atĩa tũkũrerĩkana atĩrĩrĩ ũyũ agĩgetha ya mũgwĩ na no tarĩ ĩtikuonania nĩerirwo nĩ borithi ici nĩ tũroka na mũnene witũ nĩ ũyũ rĩu gũkeuria atĩrĩrĩ nao teke tu exemplify kaũndũ kau kaĩ mbara ĩno ĩkĩrĩ nene atĩa no nĩ mbara nene mũno ti mbara nĩkĩo njugire harĩa mbere ti mbara ya deputy president ti mbara ya president Ruto ndonire president there was an executive order ya cabinet nĩ ũrĩa ingiuga rĩ na nĩ ngwaria haha cararũkũ rĩ kĩrĩa twabatairie rĩu nĩ kĩndũ gĩtagwo Marshall Plan tondũ nĩ mbara real tondũ tuge atĩrĩrĩ tweteire mbara ĩngĩ ĩrĩkũ nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ ĩroraga andũ 100,000 mwaka nĩ ĩrĩkũ tũkarũa na Somali nĩgetha matũrage 100,000 kana tũkarũa na Tanzania kana Uganda nĩ ĩrĩkũ mbara ĩngĩ twetereire warĩ horo wa andũ 100,000 paia ĩyo 8 months murder ndaiga rĩu ĩno gũtirĩ mbara ĩngĩ twetereire koguo rĩ ina Marshall Plan no ũhũthĩre resources iria wĩ nacio ciothe whether nĩ mũiko ũnyitĩte ũguo kana nĩ gĩciko tũrũe wĩnakĩo tũrũe na mbara ĩyo ĩyoka tondũ niĩ ndarora ũguo na mbara iria irwagwo conventional rĩ ona ĩno ĩrarwo gũkũ Israel rĩ na Palestina nĩyandĩkĩtwo mũno kũndũ guothe kũrĩa Hamas rĩ twarie ũhoro wa ma andũ arĩa makuĩte na pole sana nĩ ũndũ wa andũ acio nĩ ũndũ wa mbara ĩyo matikinyĩte arĩa makuaga o mwaka Kenya nĩ ũndũ wa njohi njokere rĩngĩ andũ arĩa moragĩtwo kũrĩa nĩ ũndũ wa Palestina makĩrũa na Israel kĩrĩa marorania nĩ ũmoĩ nĩ anyinyi gũkĩra andũ arĩa makuĩte na arĩa marakua nĩ ũndũ wa njohi na arĩa monjete gũkũ nĩ zaidi gũkũ Kenya koguo nĩ mbara ĩrĩkũ ĩngĩ twetereire no njũrie president ena powers na bunge ena powers yethe njorua cia wĩra macore wega piũ macoke ma declare Marshall Plan Marshall Plan rĩrĩ nĩ tuge nĩ mũke tarũ ngĩthiĩ kambi ya thirikari ya jeshi rĩ mahue kĩng'ora rĩ kinya mũndũ kũruga thubu rĩ kana cai rĩ nĩkũhoria horagia aigaga thĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo na bungũrũ cia kũrĩa metaga amuri rĩ kana amarĩ rĩ akoragwo atengerete nĩkaba ahũmagĩre kũu mbere etereire order Michigan nĩ kwĩra rutwo na atĩ nĩ kwagĩa na thũ no gũtikaraga harĩa kuga ndĩraiguire kĩng'ora na harĩa ngwĩciria ũcio nĩ ũhoro wa deputy president atirĩ twĩ mbara-inĩ na mbara no mwaka andũ merutĩre inyuĩ mwĩ mũciĩ handũ ha kũrĩa gũthiĩ raha ciaku gũthiaga Dubai weekend atĩ kũheanĩrio akĩtangĩthiĩ North Eastern handũ ha gũthiĩ Dubai ethani kagĩna mwethe deputy president mumwĩre ABCD na tũkari horo wa kĩgĩna rĩ he gavana wakwa wĩtagwo Susan Wakĩhĩka nĩ ararũa na chokora kũrĩa Naikuru mbara nene mũno ndĩgwetagwo tondũ media rĩmwe ngwĩciria nĩ ĩrĩ standard ciayo no ĩyo ĩkũ ti gũkũ no nĩ ngwenda mũrĩrora na mbara ĩyo ya Susan rĩ aramĩrwa gĩ-science tondũ nĩonete arĩa marĩ mbere ũrĩa marũĩte wari horo wa Susan Kĩhĩka watũrega wĩtaga Kĩrĩmbĩ mũthenya ũngĩ ũcio ena mbara nene mũno na ndĩramunga mũkono nĩ ũndũ wa mbara ĩyo ũguo style yake ũrĩa okĩte nĩ egũtoria na rĩu rĩ ngwĩre ndagweta nĩkĩ tondũ thĩinĩ wa ndawa ngananie na njohi njũru last mile mũndũ wa mũico nĩengeragwo baton tarirĩ nĩ chokora gũtarĩ na chokora rĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ amangĩhota gũtwara no ũtambagia no mũico no ĩrirĩ mahonya marirĩ kũnyua kana kũnengera mũico wa market chain market chain kũnyua na kũnengerana nĩwe makunia maya makuaga nĩ indo icio ona mĩcinga ĩ hau nĩ marithathi koguo tũkĩdeal na problem ĩno tũrenda andũ professional tacticians andũ moĩ Kenya ĩno wega ũrĩa thiaga ni 360 sorry
no 360 ĩrũo na mĩena yothe na mĩena yothe no lakini korwo na rĩrĩ na andũ ta Messi arĩa mahũra football ni we na mĩaka yaku ndĩngĩtĩkĩra ũthiĩ kĩharo kũhũra football ona ndionaga mũbira ona nĩ kaba ũrĩa wona kũrĩ andũ mekuo mastar mekuo andũ acio rĩ tare metagwo Ronaldo rĩ na Messi na arĩa angĩ rĩ andũ acio ti a kawaida maingĩra kĩwanja rĩ mekaga maajabu ati marĩ ũndũ monaga andũ arĩa angĩ matarona na nĩ ahotaga gwĩka tũndũ very weird ona bara-inĩ rĩ noguo kũhuana bara ĩno ya njohi rĩ arĩa mekuo meja meri savu-inĩ rĩu rĩ mabatie kũingĩrĩra na maingĩre na njĩra mekuiga na njĩra ĩmwe ndĩrakwĩra rĩ nĩ ta ũguo Governor Susan araingĩra nayo tondũ gũtarĩ na chokorarĩ andũ arĩa drugs matihota kũheana gũtambia drugs kũrĩa okay good at business community ya Naikuru rĩ nĩ support for sure yes quietly very quietly taru harĩ bengi ĩmwe ndĩraigua I'm not allowed to announce no ndĩraigua rutĩte mbia nyingĩ mũno ĩkahe county government makabuy the idea maka finance maroka tigwĩtio na hinya kĩa hinya tikwĩrwo atĩ tenda kushtaki wewe kwa President Ruto hapana makona governor ũcio rĩ meciria make na mĩikarĩre yake ũrĩa arenda kũruta wĩra nĩ gũithĩra na tondũ ona me biacara-inĩ rĩ kĩmata kĩmũ support na kĩrĩa menakĩo na biacara nĩ ya kwendia mbia mamũnengere kĩrĩa maramũnengera na ti bengi ĩmwe na andũ angĩ mekuo biacara ona ithuĩ tũrĩ okuo so ũhoro wa njohi rĩ twanaria nawe tondũ nĩ njĩraga Mercy nĩ njikakarangĩte ĩno Nairobi na mĩũĩ jikarangĩte koguo mũndũ akĩenda rĩu gũthiĩ ritaya kũrĩa matũra-inĩ ndwara mũndũ ikarangĩte taborũgamĩre hau atĩ ũthiĩ ritaya niĩ he mũrata wakwa anoe wakire Hilton Hotel etagwo Jeremiski nĩ Mũisraeli nĩo makĩte Madaraka Estate ndamuonire ewa mĩaka 93 93 nĩ mũndũ mũkuhĩ igana ta ũguo gũtukate andũ akuhĩ nĩ matũraga mũno nĩ ndiũĩ no ũcio nĩ mũkuhĩ niĩ angeithire nĩguo kũigua ta kĩũnyũ na guoko ndarĩ na mĩaka kĩndũ 40 hĩndĩ ĩyo no ũrĩa angeithirie ũguo mũndũ mũkuhĩ Mũisraeli ũcio ndaiguĩte kũnyũ na guoko ngĩmũria wait a minute nĩkĩ moko macio rĩrĩ nĩkĩ wĩkĩrĩtwo atĩ nĩ kawaida akĩnjĩra inyuĩ Mũafrika rĩ na mũthũngũ rĩ British muri andũ very strange mũndũ ambagĩrĩria gũkua wa mĩaka 40 wakinya mĩaka 40 ukambĩrĩria kũbanga harĩa ũgathikwo na waingĩra committee ya mathiko maku already ate thacio the ũgũtwambĩrĩria kũritaya ta ũguo wagweta ndũgatukaria ũhoro wa kũritaya ũraritaya ũthiĩ kũ kũrĩa makuaga with their boots anjĩrire hĩndĩ ĩyo arangeithia ũguo ngaigua ta nguno guoko rĩ ena bypass 5 ngoro ate bypass 5 atũrĩtwo gĩthũri maita 5 agekĩrwo bypass na nĩ igua ngeithia na nĩ mũndũ mũkuhĩ mũndũ ũcio ngĩciria o immediately ngĩmenya ũyũ angĩnengerwo mũcinga hũre ndangĩhĩtia tondũ moko macio ta still ta Pokot amena haha ũguo rĩu rĩ matiritayaga retiring na gũkua kũritaya rĩ nĩ process ya meciria is an attitude can mindset tarũ andũ atũraimire na mbunge ya 10 rĩ angĩ ndĩmuonaga wethe wa kũhunyũka nĩ kĩkuma rĩa umire mbunge toni ndingĩtĩkĩra ndahũthĩra watho wa Jeremiski ni ndingĩtĩkĩra tondũ ndĩrona hinya ndĩna hinya mwĩrĩ tondũ wĩna imwana ithano mũndũ ũcio bossman arĩa angĩ ndoe nĩ gwĩkagĩra hinya handũ hau ti ndogĩthiĩ nĩcio irathi ndũĩ ũcio kĩu nĩ kĩrathimo na mbere biũ ngwĩre gĩkĩ na njũkĩre ciana ciakwa na famĩlĩ yakwa yothe ngatho mũno gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũnyuaga njohi kana bangi thĩinĩ wa mũciĩ wakwa koguo ona mũhuhu ũcio njiguaga manyuaga mehithĩte kana kuga kaba niĩ ona hakwa nĩ manyuaga rĩ nĩ mehithĩte no niĩ ũnyuĩte njohi ona ũngĩgerera harĩa ona ũkĩrĩaga chewing gum kana ũgucĩtie nduku nĩ ngũkuona maitho makwa monaga wega mũno nĩ kũmakania kana nĩ kũmahũra kana nĩ kũmarĩria triki nĩ ĩmwe nĩ ngũkwĩrwo nawe na athuri mũigue kwanja inyuĩ mũrahĩkania juzi thiĩ mũciĩ waku thinacara kĩhwaĩ-inĩ ũkorwo ũkinyĩte mũciĩ ũrute igoti tarĩu wĩna thuti ĩno ya goro mũno ĩno nĩ ngiri nyingĩ wakinya kũrĩa ndũkae kuga nĩ ya goro
uke haria ugeithia ciana ucoke uthie bedroom da imagine we na upstairs kana ona akono guku thi ute thuti yaku na tai yaku wega ndethi na cara hindi yo uke ugeithie mwana oke ureke gwikarire arugaruge wakone kunywa gucura gwitiririe macuru wakone kwenda gwitiriria gwiria wekira kuria wathie bedroom watiga thimu ige charge ku ndugoke na ngathiti na ndugoke na kindu kingi ni ndirakwira practical advice uthikiririe ngano cia mwana ucio uthikiririe kahora ni ati araiga ukakwira atiriri kairi tukaraga kuendete muno kro twite mamu wanyu ni nduaga Njeri niwe wari maitu mundu wa bata muno ria Njeri dadi nyamu imekuja iko nyamu kubwa sana na hata ilikuwa na mdomo ya red hiyo nyamu iliona nikaona nikatoroka nyamu ilikuja we first born shia kucheta kwa Dani kana Dennis we fanya hivi leta ile mkweju yangu kubwa ile ya black huko kwa bedroom leta hiyo nyamu lazima itafute ucio ni muthigi wa muthigi no ti muthigi to muthigi no wa peace ni ndotono mathio kore eko nyamu eo ni kuona ilitaka kuwa mtoto yangu mami yangu anataka kuliwa na hii nyamu kubwa kwa nyumba yangu basi ugatwaro wake nyonyeshe ugatwaro riko thutha wa fridge ukiona nyamu ekumita na hau tu nyamu one ndo ina mdomo ya red na macho kubwa ti nyoka nyeje atia ni nyeje ni uria gwetereire riu ndirakwira atiriri nyamu one ni uguo kana kau konire ri ni nyeje tondu mucie wakwa ri mutheru atiri kona nyeje no ru nyeje no yukire konire nyamu ni hindi yakinya ndigwa nyamu na kwaje ina maitho manene na ina hia na mdomo ya red riu uria gwika ndugu gakonia ni weka uru no ni ukumiuraga ndu no makayure tondu nyeje ya speed muno hiyo nikipata itajua mtoto yangu ikakuja kwangu mimi taipiga sana ugathuru kwa getwa busy karora ko guothe ndio aromatiria ariko so it's an event mwana ucio ni agena confidence ni mwari kirugano rwa nyamu ucoke kuria shule ilikuwa namna gani iko homework hata nimefanya niona uikare maundu macio what looks petty tiga na ngatheti watida na shule foundation yoletha ni foundation ni ndirakwira kinya thaa igiri cio tuko sasa watu wakule chakula walale sasa mami sasa umemaliza chakula yako watu walale ni ndirakwira no njuririe kiuria ni gucokeria tondu njitikiti ciana cia kwitinywaga indo icio ni njui tondu wa foundation iyo ndirakwira riu haha in the open this is a national TV na muthikiririe inyuĩ mũragũrana riu na ciana ciana icio ri yakinya thaa igĩrĩ ri ciathiĩ gũkoma riu nawe ri wakona guthia kurana na John Mututho ri kana ukaga utuko program yo tuko ri riu makahora wakorwo wi jagiri ya mundurume ri we uma wayuka rucine mukarwa na mukaguo rucine wakorwo ndaguthie gucura igoti wethi na kuro guthia na matuhu no gwaku no atika wabanga na riu ri duranindikari duredwo ringi turabatarania ringi no arikia tondu sapane ya mwana ni aria ni akena kairitu nagatosheka no nyamu hindi ri goka no theni muru muno babangu ni kazi sana ni assurance no ru inywe hamu ukita hati gathuti gakutoni wathie Dubai na bia ciaku iya ukada atiru what's this no thia London gathuti gakwa thia London guthambio what's this ubaithe mwachimwa ukorwo na thuti cigana mundu gicoke ria mwico riria watarire mundu gicoke kwira kwino nyina wa Njeri andu mwendete muno tondu riu taru agiona hunyukite haha ri na mwiretu wako wetagwo Elizabeth na ngwe wetagwo Njeri magiona hunyukite haha na ngwe wetagwo Linda magiona hunyukite haha uguo ri ni ndingikinya muci itagwo iro thuti ingi by the way no wetetwo guka ni maita maingi. How does it feel? It's great feeling. Is it at nema modu anetwo
nima ati muthuri ka mutumia agitwo guka kana shosho hege keno kinene ukira ugita mwana wako Any. niki It's a success. Any transmission is an end of your transmission line. Taru mwako ali witagwo John Mututho governor kana mheshimiwa depending uramwita kimwana kiu ona mikarire ona miaririe ona mikinyukirie ugikirora ona maitho wĩrũtigia miaka igana riu kirorete riu ngwiciria gikinyite kirorete miaka 8 kirajeta guka no ngikato ni uka kunyona ona mikarire tarukia yukathingira wakwa koragwo wina ikuru ri ndikiraga ha wendu we mutongorio tani tugayane hena bedroom ithatu inya we ciaku ni igiri na ni ciakwa ni igiri turi ithuĩ twiki giako mathingira ni giokaga kwa thingira wakwa uri imamo njega ku wane jo ka fashion ni riu ngakira we mwena waku ni uria na ndage ku ri mwena ucio wake ni kirabanga wega ni ukakuruthiria kana kirahota kwara uriri kana kirahota kubanga banga tumaundu twake toguo wika ona ngithie na njira turathie na kiora mutoka gikiheaga uhoro kirira na to wika na mwana ni guka na kaguka ni riu tia tukiaragia ruga mweru ri taru uyu uri mundu rumwe wekira kibini ni ururi riu timitugo miegenu ukamurunga ona directly mweru taruri tarorari riu ciana ici cirekira ciatuonia mugongori riu tuwega to turi andu akuru ka gucorwo mbica na wacurwo kiria king'ang'i haha kega tuma tukigamende tucio tona ko mundu hita masindara aranyita kaundu gaka ri ndinafatana the aborigines and the red Indians itondu ukirwa maundu ma motheri mahota kwario tari ngikura tweragwo ni maitu ndiro ntangano cia mariro cia marimu taturo horo wiki ruri ruru rwa aborigines thiini wa Australia na red Indians thiini wa America guokire to andu acio magithira na niguo nguria atiriri kurerwo languages ta gikuyu ri kiaga kurorwo by 2050 igukorwo githirite indigenous languages by 2050 ngita 2050 kindu miaka ki miaka 25 neno ni report ya United Nations agikuyu kwaga gucenjio ri twaya kuhana aborigines kana red Indians for sure no kuhania uguo tondu tari wakorwo ni ta njohia muratina gweta kaigi na kaigiri yukite na cover ihubitwo githii gia gikuyu no ti muratina it is the name ni ritwa no content ni thumu ta wa kawaida twara we Mathare twaria we kuria Kibera twaria we Kisumu ndogo ora kwa no shanga ya kawaida ni changa ya kawaida airetu no to ni nyararire na nijegete kuona internet makiuga ati Kenya ni kukuritwa thaka muno thini wa Afrika ri thengiu nyarari citu nao maraheo kindu gitagwo ati kawaini hatire waini maraheo very few get real wine marakigurirwo kwa jahena ingi ndukajuria ndamenya iraku chuka ikometio guo itikarakari nicio igwagwo na gikabu cigitwo guo itirugamagio nicionaga ikarahwo na gikabu na thikũ ici ndio igwate irarehwo ikeinagirwo no reke ngwire na mwaki na nyamu irakanio guo na icio thiro gikuyu-ini andu acio no mahoirwo Ngai na makihoyagirwo Ngai ri thirikari itikire mageneral mokire madiru na andu acio ruthlessly manyite cuba yo twa ndanyitete cuba 3300 leo jamaa cio ni ciendirio ananyua andu anakanda to muri arata kwari ni muiri ndari munene wanyu mwikire mahitia manene muno ni kwendia njohi icio na kuruta njohi icio kinyire tuigite haria save-ini ciare sample nigetha ri tuge ino njohi ni njaka ni njuru no magokorwo na science basics na njohi yo twaruraga indo 813 per drink indo 813 no riu daima kuria ri aria mokire manyire njohi iyo na njohi yo ri na njohi yo aria ndakana ndiagurite nyingi arehetwo ni andu marehete makienda urorero kana authentic nuthu ni twagurite no nuthu ni andu marehete weta pesa cigana video twahuthirite kindu well over 20 million
nĩ njohi nyingĩ mũno arĩ kũndũ kũu. Ona ũngĩgĩtika njohi ya goro ũguo atĩa? Ndũĩ nĩ kĩ rĩu? Kwĩna njohi ĩmwe andũ a Kenya matahotaga kũgũra. Kũrĩ mũciĩ makinya 30,000, mingĩ 26,000. Ta icio nĩ kũhe twahetwo. Mũndũ akarehe. Ũgathiĩ thĩinĩ wa kĩrabu, ndangĩrehe, ũgũthiĩ kinya harĩa endagĩria. Akwĩra hĩndũ kae kũgũra, cagũra cubere ũrenda. Ũgacagũra, mũgasign, mũkoya serial, mũkoya indo cia computer ciayo. Ũkoya a sample, a sealed. Ithiĩ gĩkwo analysis. Result cia nyamũ ĩyo rĩ, ciarĩ na bata mũno harĩ andũ a Kenya. Na ciarĩ 16th floor, na andũ arĩa mena kanda nĩ moĩ. Na tũkĩgũra mafriji manene mũno marĩa ma preserve indo icio. Indo icio ciothe ciacokire tondũ aramokire rĩ. Tarĩu ũrĩa wokire chairman thutha wakwa ndamakire mũno. Athurwo to ũmũthĩ, tondũ arĩ mũndũ warĩ kũrĩa kwa mbirarũ tene. Ndonire, ndatũkanire na mũndũ akĩnjĩra, kwĩna party nene mũno kũrĩa Naikuru ya welcome chairman wa Nakada, na njohi ĩrĩa yarĩ kũu ndĩrĩgĩte kuoneka ta ĩyo ya chairman wa Nakada. Na rĩu tiga ũguo, nĩ kwĩrĩgĩte kuoneka mũndũ ũratuĩka nĩ mũndũ mũnene mũno kũrĩa Nakada. Mũndũ mũnene mũno, na DP Gachagua thikĩrĩrie ndeto ĩno. Mũndũ mũnene mũno kũu, no ũtũme tũcerũ twaku tondũ wĩna tũingĩ biũ, ũmenyekaga nĩguo. Onekire akuĩtwo matanga, akuĩtwo ũguo, nena ngari ya escort. Arĩtwo ndakahota kũingĩra kinya ngari, arĩ mũnene wa Nakada. Tanjĩra atĩrĩ. Gwenda mũndũ wa DCI na andũ a intelligence matuĩrie manjire ndĩ wrong. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, ũrathiĩ kũmũtwara kũndũ ta kũrĩa sensitive, aigĩte njohi, sample ĩkĩũra nyũmba ta ĩno studio ĩno, na nĩ ici nĩ njohi cia goro, egũcoka eke atĩa mĩra nĩ atĩa nayo? Haya, tondũ nĩguo tũgũikĩria rĩ, njokeria gĩgĩakwa. Twerekeire gũkorwo tuhana aborigines kana red Indians. Nĩho tũrorete for sure. No igua tarĩ ũguo Gĩkũyũ rĩ. Ũrahũrwo na iria maranyua. Tene hĩndĩ gũtarĩ machine gun kwarĩ na mũcinga wako ũikagia rithathi igĩrĩ simultaneous, wetagwo double barrel gun. Yaani na mĩtũrĩro ĩrĩ ũguo. Warathũkia rĩ gaikia igĩrĩ. Ndũngĩhonoka. Rĩu ithuĩ nĩguo tũrekwo. Tũragũthwo athuri na mũrati na fake. Ciana ikagũthwo na shisha na ikagũthwo na wine fake. Wenda kuga andũ othe marahũrwo rita rĩmwe? Marahũrwo rĩmwe. Double barrel gun. Koguo wathiĩ mũciĩ nakuo rĩ, ciana iraria Gĩkũyũ tarĩ gĩko. Ti kĩndũ matingĩenda kwaria Gĩkũyũ. Wathiĩ magongona-inĩ rĩ, arĩa marathiĩ ona kwaria Gĩkũyũ rĩ, ndikwenda kũ-imitate tondũ ndikwenda gũtuĩka ndĩronire ciana cia mũndũ. Naguo ciandeire ngirwo Gĩkũyũ-inĩ. Mararenga ona matiramenyereka gwĩcinia kana ihorete naku. Ũmũthĩ korwo njenge haha no twĩ nake rĩ, ndamwĩra eke atĩrĩrĩ, oria atĩrĩrĩ, athuri a Gĩkũyũ, tondũ nĩ mũĩ ndĩrĩ ũmwe wanyu rĩ, nĩ mũrĩ mũrahota gũthiĩ kũ analyze indo icio mũrahũthĩra gũthondeka mũratina indo ithano rĩ, arĩa marahũthĩra kĩnake iria marahũthĩra thikũ ici ũguo ndingĩhota kũgweta haha ciothe, no mũratina ũkoragwo na indo ithano kawaida. Mũratina mwega nĩ njũĩ nĩ ũhũthagĩra kĩgwa, ngogo ya kĩgwa, nĩ ti cukari na nĩ ngogo ĩyo ya kĩgwa ĩtakũrĩtio na pesticides. Correct. Wĩ mbere mũno hau harĩa hangĩ ti ũrĩa waikũra kahũa-inĩ kũrĩa kwĩna chemicals. Nĩ wa gĩthaka uga wa kĩrĩti namba ithatũ kĩratina na kĩratina gũcokeria wega haha ngwĩre ti ũrũrũ wa kĩratina ũtũmaga mũratina ũtuĩke mũratina. Kĩratina kĩhuana ta sponge na thĩinĩ wa hĩndĩ yoma rĩ, yeast, he kĩndũ gĩtagwo yeast nĩ plant. Ĩyo nĩ ĩthiaga ĩkarĩa carbohydrate ĩgacenjia ĩgatuĩka alcohol na carbon dioxide. Ĩyo nĩyo preservation ya Mũgĩkũyũ. No thikũ ici rĩ, yeast no ũgũre commercially na kwĩna variety ta kuwe 5,000, 3,000, 5,000 na kuu variety. It's a plant. Ĩyo nĩ yeast. Alafu maĩ rĩ, ndũkariganĩrwo. Maĩ matheru ma rũĩ ma gĩthima. Ndũkariganĩrwo. And then temperature no magĩkorwo right. Nĩcoke ĩkũhĩa ihinda rĩigana atĩa? Gũtegemea na temperature ũrĩa kũhuana area ĩrĩa ũrĩ. No the most important rungu rũrĩrĩ kũhanda. Rĩu icio cia rungu rũrĩrĩ tigana cio. Kũrĩ arĩa mabatiĩ kũruga. Tarĩu niĩ mĩaka yakwa ndĩrĩ ĩrakinya. Ndingĩtĩkĩrio. Ndingĩtĩkĩrio kũruga njohi. Na ĩtĩtwo guka.
bado ikero iria ciho nigetha witikirio kuruga ri ikuhagira ni very strict no le ni ule metha ha umorie na riu ri kuri andu angina maria maragia itakiona ta magiko mamenyete maundu macio tondu aingi ni anini gukira ni fake ni kwagura ni maundu fake riu reka wamite riri amite kajinga wine uguo kajinga wine te kumita muratina no muratino uria uhuana ri kuri andu ana matagwo quality controllers metagwo quality controllers ta kebs ya mugiko yari athura mokaga kurora kana ucio ni muhiu utana kiruru nio maroraga na mukana ndai hega tahige ukanini ushika quality controller he muthuri gwiraga wetagwo nyaga munata wakwa 1980 ndamuguragira njohi igire every Sunday 1980 taikaraga uthiru hindi iyo ina ni umete kuraya na ni agenagia muno ni ndie yoga njohi ni ndie nanywa njohi no adamugurira ni guthukirwo kana no kumemena no kumemena menire correct ningine uragite kinye kora my brother Peter okay na uko is unforgivable yeah now the jari horo wa nyaga tamugurira njohi icu igiriri fiari okaga Berefield agura ya oka koya gradi egekira agakunda agakira akagagia kanua athomeire Russia agakunda ringi akagagia kanua agakira ndendaga njarie hindi iyo akacho akabiria science ya njohi akigaru ino ri temperature kiri na bare rugahe lecture kindu 30 minutes ya njohi iyo rerugitwo ino ni real no egikorwo ina kaundu ina kawathe kanini no gwe ko describe tondu ari mundu muthomu tare macamaga kahwa no ruga gathomera njohi na mundu ucio ni warehire standard ya mugate Kenya tene mugate ndwakoragwo na expiry date arutaga wira kebs etagwo nyaga ndigite kumuigua nyaga aiko ni uranjigua no nyandikire namba yakwa ya thimu ni 0722514635 nyaga ni wokira kenda kuragwo ni andu na ndireragwo ni getha rira me President Ruto na bwana Gachagua menye bara ciana korokwo andu amigati matiendaga wait yandikwo matiendaga expiry date yandikwo no nyaga ni hotire kurwa makenda kumuraga makeremo gwikinya mugate gwikirwo expiry date mugate wakoragwo wathie gutinio gwakora kindu kia green thiini tane tutiga hau Australia na Aborigines wa Australia kwa rifuri mwega muno ndocho maina indo ciao barathi indo kinyangui kinyake na nikuo thomeire masters koguo ni ndikui ti andu ingi a Kenya mathiurukite Australia tani tarathiurukire kindu miaka 2 miaka 3 ndocho ma ndio ka masters na environment na todo thirikari Australia ni anyendete muno ndahirwo ngari njeru Land Cruiser itaguthimirwo maguta ndahote guthiururuka muno kundu kuo ndonire maundu maingi muno mangi matai ma masters gwire Australia aria matumirwo kuori British matumire itoi andu aria mari njera na aria metereire guthitangwo nio matumirwo Australia na Meri matumwo ku makinya mathire makiambiria kuratha andu acio Aborigines ora mundu iga haki yetu mugunda waku turugakorwo imundu ikaimira ikamuratha makiura magithie githaka aria matigarire anyinyi makikirwo mai thumu thiini wa ithima ciao makira gukua mu Aborigine aninwo na njohi by the my community igana ate tatagekuyo Mariani was it a major thing akire ma any Australia nangwira kaundu originally nangwira kaundu kangi no British ni andu a maajabu British matumire itoi Australia magituma andu amiariro atumia amiariro mwita maraya othe mari Britain magitumwo New Zealand matware merimo British eda kindu githeru edaga etwani mundu mutheru ni mundu kindu githeru kindu kia hoita kathi gaka riu ni gatire andu ari othe togoro ni ngi makiria gutwara andu Rwanda kaudu eza conversation yathi na mbere ni kaudu mamenyerete atumia acio thia miariro matwarirwo New Zealand we kwa andu metagwo Maori na cio njamba cia Maori kiore ciareherwo atumia
athũngũ acio matikarire ũru maciarire na maũri kũu ti kũru gũtirĩ thĩna mũingĩ kũu nĩ thiĩte thĩna wĩ gũkũ gwĩtagwo Australia kwa Aborigines rĩu ithuĩ Agĩkũyũ rĩ tũrahũrwo nĩ ũndũ wa indo citũ nĩ ũndũ wa mĩgũnda itũ nĩ ũndũ wa kĩo gitũ ta rĩu arĩa marathũkũma ũmũthĩ rĩ nĩ ngwaragia ngĩingĩra studio hano tũkwaragia haha hihi nĩ waigua tũkĩaria rĩ he mũndũ ũmwe wĩ Kĩrĩnyaga na pole sana orĩte maitho na thiaga na ngari ya V8 tondũ aranyuire njohi icio njũru iramũthũkia maitho na thiaga na ngari ya V8 ũrona mũndũ nĩ atanahĩirwo kinyagia kũgũra mũtaka wa V8 ta ũrĩa wakwa no we handũ hathiĩ gwĩciria gũka kũingĩrĩra mbara ĩno ateithanie na thirikari nĩgetha tũhũrane na ĩno njũru wenda kũnyua waini ũkanyua waini ĩrĩa theru wenda kũnyua vodka ũkanyua ĩrĩa theru we arathiĩ akuĩte yake na kabũyũ ĩretwo mũratina mũndũ ũcio ndarĩ na maitho rĩu arenda kwĩyũraga na ndĩrenda kũmwĩra atĩ mũndũ ayũraga thiaga kwa ngoma koguo no wĩyũraga nĩ gũte thaa ciaku we thikĩrĩriani andũ aitũ arĩa mena indo handũ ha marute wĩra mwega tarĩ moke mahingũre mafactory manene marĩa marahingũrwo nĩ andũ arĩa angĩ tara kũrĩa China na India na kũrĩa kũngĩ mũrathiĩ kũgũra kĩratũ kũgweta kĩa 100 twendi hĩndĩ ũramenya hena mũndũ ũtangĩhota kũgũra irio ũtangĩhota gũ spend more than ciringi 200 mũthenya na icio 200 mũciĩ kũgũra kamũtu igũre tũmakara igũre ciringi 200 na wekĩra kĩratũ gĩaku kĩa arafa kĩa 150 ĩyo wagweta koguo Aborigines nginya thaa ici nĩ minority nĩ matirĩ na hope okay reke tũke rĩrĩ Igbo a Nigeria tucoka tuthiĩ Namibia same story by the way kwena tribe yarĩ Namibia ĩni matiaragire ũhoro wao rĩu acio gũthira mathirĩte na bũrũri ũcio nĩ mũtongu mũno na minerals na kĩ tuthiĩ Latin America Red Indians mahũrwo kũrĩa mahũrwo tagofu na matunywo mĩgũnda yao matigwĩkanaga rĩu arĩa matigarĩte nĩ anyinyi mena kũrĩa South Latin America ina kũrĩa kĩanda gũkũ Argentina ametagwo gaucho yani cowboy ĩrĩa thĩni no kwaria tough no ndĩrĩ indo matirĩ indo nĩ mũndũ nĩ mathũkire ithuĩ indo citũ nĩ gũthira na nĩ ngwenda mwĩke assignment inyuĩ tondũ nĩ njũĩ haha kũrĩa andũ kũrĩa athuri aratakwa nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria thaa ici mwĩke research arĩa marĩ mbere yanyu rĩ itang'arĩ iria ciarĩ mbere yanyu rĩ indo ciao mũrũmĩrĩre wega nĩ atĩa mekĩte niĩ hakwa niĩ ngĩtwa kuga rĩ njũĩ o mũciĩ ũmwe tu wa mũndũ ũmwe warĩ Elbagon nĩ atigire ciana arutaga wĩra wa mbaũ na mbere ĩyo arutaga wĩra wa mũritũ mũno kũrĩa Elbagon na turi ciana ciake ithondekete factory kĩrorerwo haha Njoro o ya mbaũ na kũ process acio nĩ progressive niĩ family ĩngĩ ĩtuĩkĩte progressive ũguo na ndĩmere hongera mũno family ĩyo ndĩmũcerera na mũnjerere korwo ndĩ na ũhoti wa kũmũhengerenwo ndamũhengerenwo to niĩ ndiũĩ ciana ingĩ itigĩtwo harĩa ciatigĩrwo igacoka igathiĩ igakũra na njĩra ĩyo nĩguo tũikĩrie rĩ njĩragwo tene rĩ hĩndĩ ya wathani wa Nyayo rĩ nĩ kwarĩ na irabu ciendagia mbutha atĩ ambire gũcinĩna cio nĩ aninire na njuge mũthuri ũcio arĩ na nia njega no ndaimplementire wega tondũ irabu icio anake hĩndĩ ĩyo twĩna mĩaka arĩa mĩaka 20-30 rĩ mathiaga hau thaa 8 Sunday he nda cietagwo bugi makanyua mbutha makaina macindanagĩra hiki macindanagĩra ke ahiki he kĩrĩa maroraga no nĩmũkwendaga kũmenya kamũini ũrĩa njorua ĩyo bugi nenda gũka jukebox hĩndĩ ĩyo rĩu andũ acio rĩu ũngĩthiĩ wa irabu iria ciĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ gũtirĩ kĩrabu kĩna dancing floor irore tũgũ taũni kwĩna irabu saidi ya 10,000 na kĩndũ ciĩ gũkũ na njĩra mara license marore kũ na manoti atoiga 10,000 over 10,000 jegeta gũtara nĩ kĩndũ 12,000 nĩ kĩndũ 12,500 waigua ũhoro wa
Kenya kana Nairobi? Nairobi. Etajira When you nawe kuria guthi Jwe muno. Ta thiorore kana riri kwina kirabu ukorete haria kina dancing floor to tene andu mathiaga makanyua bia imwe iria ta Ndwaro maragekererwo mucere. Ibate tajira atiriri mucimo tondu wakiruka mena kanda niguo tuike. Mucere wikiragirwo rumere tari umuthi megwikirerwo mucere metiki. Mucere ucio ni ndwe. Ni ndawa. Ni ndawa ihuthagirwo theater mainly. Chakogonia. Mainly. No kwi nyingi ni muthemba mingi muno. Na mucere yo ri ikiragwo ni andu maramenyeka, ikiragwo ni andu ni moyo na aria me thini irabu maramenya. Gukwiraga atiriri. Tondi kwenda cruise point ino. Irabu icio ciothe na muhore mwandike message muthoni ugithie kuo ri hatire dancing floor. Toro ithuĩ hĩndĩ twakiria na kiri aria mahotaga ku afford ri mathia kirabu getagwo Pivot kura na Ikuru tukumwakire na indo not necessarily no haria gatagati ka kirabu kiu hari na dancing floor ukaidia mundu waku ukaina kinywa gathigi na kinya gwakia no rugo ndatumira mathaa mothe kunywa apana dancing was the main thing wacoka ukahuruka haria ukakinywa thoda yaku ya Fanta ugaikiria riu ri thikũ ici irabu ni cigana cina dancing floor mumenyo na inyui no muhaka mutete network iragia ku thini wa 40/80 ona indo ciari okuo nyinyi no dancing floor was a must ona one man guitar okira wa tradition iyo na ndo one man guitar ndimwendete muno ona mwahura ri andu marainira ku tiga uinire na mucuba waku haria uikarite thiri kana urogi waku ri tondu mingi ni urogi andu maranyua ri it's terrible Murati nare ni wathukia mandasho mathuri mandasho na libido na hinya muno na njira nene muno tondu we murata wako ari ni urejeta utuku gutaririe hindi ire gutari ciana gutaririe Murati na ni uroraga athuri ni watuka atino guthamara hari uroka hari akiroko ukinya hari haku muci urona ndoka guthaite kekwa ni urume urenda kurwa hatire bara ni etigara bara ire nene hari ire gwetereire kure ni uretigira guoya gwikira andu aku guoya bara ni tukurorera bara ira ina bata na ni yatumia fertility ati iragwa muno no ndo aciceyo no ndo ajohi maranyo fertility yatumia gucia ni kindu ya nutrition tomokire makehenio ati andu menda kurwa number plate cia thutha cia ngari ithe tuoe turoraga mbere ngari ureroka cietagwo bonga point tuwe ngari ungena kwenda ngari thakari andu menda kuona bakuri iroragwo mbere no ruaya menda kuona number plate cia thutha na riu na aya na uri maheni ugu matiramenya ina health concerns kedigire hau twira muheshimiwa John Mututho muthenya wa muthe tukiaria na turaria tari o itherũ uguo turaria no nende to cia goro muntu ko tukitonyera no horo cio wigi Murati na tukurora horo wigi irabu kuratwika horo wigi licensing ibatie kurwe hana atia kwina mawatho mareketie kuhitukio thiini wa county igire county ya mbere ya kuria mwana wa Nyandarua horo wigi kurwa na njohi na ningi county ya Kirinyaga na onereketie kuhitukia gucia no turigethana na speakers kana MCs amatura macio kana magavana amatura macio kwa horo wigi mituki ino ya kurwa na njohi cia ibango hamwe na ndawa cia kulevya tuikirie tugicokeria kahinda atari haraya.